Tondu mwathani no ugire mundu ndakanakararie mwendwa wake thiini wa ibuku ria Iburania. Iburania. No kiuga thiini wa Iburania ati muthuri ngatha ni gukenia muka. Mwathani ni ngugwite hinya uria umanaga na kuri we. Ngiambiriria wira ucio ndaniona nyina wangu ri. Nake oromuririkana. Wewe. Nariaka. Thiko ici reke kwire. Thiko ici reke kwire. Waka ici reke kwire. Thiko ici atumia thaa ici mathigiota. Nginya meidi we wandikagirwo. Gwaku wandikagirwo meidi we na nginya icoka. Mũndũ tangĩringa itherũ. Ĩni. Hĩndĩ ndarĩ twatirĩrĩ. Wamenya kayo wa njoka. Hĩndĩ ndarĩ twatirĩrĩ. Ikara na mwana ngire mũirĩtu wa nyũmba ndĩrona akinya. Ĩtagwo ta stage ĩno. Ile yake ya country bus. Ndio kaigi bathi nyingi cirugamaga hau. Niĩ ndigicoka ngĩkiumagara kidogo. Rĩu ndio ũkire hwainĩ ngĩũria mama atĩrĩrĩ. Kaĩ mũirĩtu wa wĩra. Ngĩrwo agĩtwo agĩũka. Ageithire kĩigua ruo guoko. Habari yako. Mimi naitwa Baba Opa. Karibu sana. Ndiye mwenye nyumba. Nimeshukuru sana. Nimeshukuru. Na mimi nimetoka Kayeka. Nilikuwa nafanya kware. Nilikuwa nafanya kware kama manager. Lite mwacho wagia bibo. Lakini weekendi nilikuwa nauza rungu. Na nyaunyo. Lakini nimeshukuru sana kuja hapa. Give you bedroom. Kila bagi ulia. Gigwata kuragaragario mutungi wa gas. Niwe wathiaga akuwa giokamenya ni aroka. Kiriti ya cia kuria. Akubagia ni gicoka ngiuma. Githie riko ngikora curu na njagi. Ngĩũria atĩrĩrĩ karĩ kĩ weka. No haki tukiruga curu thaa ĩmwe. Ngĩrona wake agane. Auga tũingĩra tũnyue cai rĩ mũng'aru. Auga atĩrĩrĩ. Nasikia kiu sana. Wacha nikunywe uji. Niĩ ndiraigua mũndũ na nyota ya curu. Mbũrũ wake manĩrĩ. Arekeirwo Joseph Mogorino. Macho managia korido akambia mahoya. Ati mũrũ wa ithe twathi bedroom. Katwĩtare na igũrũ. Aya.